Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kamba gĩcigo-inĩ kĩa Oronjororoko kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ũkoragwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũnoru wa mĩgũnda gũkũ. No ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, mũingĩ gũkũ no gũkaya ũrakaya kumana na kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte. Nĩ kumana na ndeto ĩno, mũingĩ ũyũ ũrũrũnganire barabara-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya kuma taũni ya Boimani gũthiĩ mwena wa Huho-inĩ. Mũingĩ ũyũ ũkiuga ĩkoretwo na marima maingĩ ona makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa kwaura maũndũ makehĩrĩrio na makĩria kuona ndĩgerekaga, namo magetha mao makombo kuorera makũmbĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Na andũ aya a bikibiki magĩtũteithagia gũgĩtũgĩra kana gũtũcokia nĩ maremagwo kana makarega nĩ tondũ wa ndaraca ĩno, tondũ nĩ megũka rĩrĩa kurĩte na no ndagĩka yothe no ĩgwe rũĩ. Gĩtani hakwa niĩ ndĩna ciana cina wheelchair, ngoragwo na ciana ithatũ cina wheelchair, na rĩu reke tuge nĩgetha rĩu makinye gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ nĩ marwaraga. Marwara rĩ, niĩ ndikoragwo rĩngĩ na ũhoti wa gũkorwo na ũndũ ũngĩhota kũmakinyia thibitarĩ, no ndĩmatindĩkire na wheelchair icio. Rĩu wheelchair icio rĩ, ngĩmatindĩka nacio rĩ, ndakinya rĩu hau ndaraca-inĩ rĩ, ciana icio no ũkuire na mũgongo. Aikari aya marauga mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ndaraca ya kũringa rũĩ rwa Ngarinarũ, makiuga ona kiumia kĩmwe gĩtithirĩte kuma hagĩa mũtino. Ona ningĩ makĩongerera na kuga nĩ mahinyĩrĩrĩkaga na njĩra nene kũringia ciana ciao igĩthiĩ mathukuru-inĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ya kĩeha ona makĩria. Rĩngĩ haha rĩ, mekĩrĩte ngambuti ĩno barabara wĩtũrĩte ũguo, ndaraca ĩno ngari nĩ ĩragwĩte haha, tũroka kũruta mũndũ ũcio ũragwĩte haha na ngari mĩtĩ nĩ ũrona ĩmomokete haha, noguo nĩguo kũhana. Harĩa tuonagĩra ciringi, tuonagĩra ciringi ũrĩmi-inĩ, na ũrĩmi witũ nĩguo gĩthire thĩ tondũ ona waru ikĩrĩ o makũmbĩ, mboga irĩ mũgũnda ikĩbutha itingĩona gwa gũkĩgerera. Ihinda-inĩ o rĩu, aikari aya marauga matũire monaga na ũtheri wa tũtawa twa tũgwatĩra, kuona matũire meragwo nĩ magakinyĩrio hinya wa thitima, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra, nayo transformer ĩrĩa ĩmakuhĩrĩirie ndĩkoragwo na hinya mũingĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Michael Mũcira augĩte ndeto ĩno nĩ arĩkĩtie kũmĩkinya kũrĩ rũhonge rwa Kenya Power. Kwa ihinda inini turacokire gukorerera ati ni ciabokerwo ngari na iratuika ti njega, ningĩ rĩu atĩ ciathiĩ nĩgetha tũreherwo ingĩ. Twacirumirira mũno, ta niĩ nĩndĩcirumirĩire na cirakia ũmũthĩ ũyũ irakia itũra rĩtagwo Ndaragwa. Thutha wa kuona magĩtangĩka na njĩra nene, mũingĩ ũyũ no ũratacũkia makinya ma gwĩteithia ta gũthondeka ndaraca ĩno ya mĩtĩ, ĩndĩ makĩenda atongoria mwena ũyũ makorwo makĩhũndũka mwena ũyũ nĩguo kũmateithĩrĩria kũmaninĩra mĩtangĩko ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamba mwena wa Boimani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.